Tariki 27 mweri wa 5 mwaka uyu niguo madagitari thibitari-ini cia muingi cia Kiambu maigire mirothi magitetia riera rioru ria kurutira wira na uhoko wa gukorwo marihitwo mishara yao kwa ihinda kwaga kwambatirio ngathi gatagati-ini ka matata mangi undu uria wacungiriirie aingi ao guthinika. Na thutha wa notithia ya thikũ 14 iria maheanite guthira gutari na macokio kuma kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu makiingira mugomo-ini. We are here to demand that all those workers who have been removed from payrolls because they failed to respond to some purported show cause letters, which they were not even served they themselves, be reinstated immediately. So we are bitter about it because nobody has even been communicated to officially that you come for your letter to show the cause why you are coming to work when we have not paid you. You know, it's also an offense to work when you have not been paid. Makaya mangi maria arigitania mari namo ni kuhahithio mahinda kwa mahinda ni andu matakuruhaine na urugamiriri wa thibitari cia Kiambu undu uria mareganire naguo. I want to decry the toxic environment in Kiambu County whereby our workers are being denied salaries. They are being removed from the payroll without any notice and facing harassment from non-health workers, as well as being harassed with show cause letters when they are unable to reach their place of work when they have not received their salaries. Thibitari-ini cia muingi ari hamwe na thibitari ya Kiambu arwaru mekorire makuite na ikundo thutha wa gutiganirio wadi-ini matari ang'etheri aingi makiheo rutha mainuke micii-ini matamukirite urigitani. Maundu matirathie wega guku tondu tukoretwo tugitiganirio ringi gutire nginya ndawa cia ruo na ringi ugakorwo nginya uraheo discharge by force hindi nduri muhonu ni tukoretwo twina thina muingi muno nginya wonio matharau ni manasi maraturora magituingataga kia hinya ndi guku thibitari ya Kiambu ndarehirwo guku no gutire matibabu tukirakiamukira guku twitaini cia gomire tau ndari ndwarwo thieta ndiatwarirwo ndiekirwo nginya cuma macoka makuigera mbiro nene muno na makauga ndungiriha na SHA ati tondu ni ucereirwo riu ni ngoretwo na mathina maingi muno thibitari ya Kiambu itagutekwo nyara ukahingirwo na nduraturwo. Riboti ya ikuo cia ciana makiria ma 100 thibitari-ini cia Kiambu kuma kuri kiama kia arigitani gia KMPDU igiakiriria ndũgamano ĩno ĩndĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi hindi ya ndũmĩrĩri yake ya o mwaka bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari yake agĩthinĩkania ndeto icio thutha wa riboti ya ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kuonania Kiambu yarĩ imwe ya kaunti iria ciandĩkithĩtie ikuo nini makiria cia ciana. Of Kiambu's progress and achievement on health and matters maternal care is in the record of the ministry. Mr. Speaker, I dare those that have been spreading those falsehoods to go to the website of the ministry itself and look at the record of Kiambu. Today, Mr. Speaker, we see more than 6 million outpatients in all the facilities in Kiambu County. Mutongoria arĩngĩ bunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke akiorota bunge athure kuma Kiambu thĩinĩ wa bunge ya bũrũri-inĩ kiria augire ni itemi rĩao harĩ gucogera mugomo uyu. Hoteli pale Nairobi wao ndio wanatuambianga kwamba kuna watoto sijui 100 sijui 86 ambao wamekufa. But I want to challenge them today. Wachani kuongea mkiwa Nairobi. Kama mko na uhakika kuna hao watoto ambao wamekufa, nataka muongee mkiwa kwa mazishi hao watoto. Wachani mambo ya porojo tafadhali. Mothe kenda ikumini ati uiguano ni wacokire gukinyanĩrĩrio mweri wa 10 mwaka uyu na arigitani magikorwo magicokereria mawĩra-inĩ mao. Constructed 6 new level 4 hospitals in Lari, Zogoto, Bibirioni, Githunguri, Juja and Karori. In addition, we have built 28 new level 3 facilities strategically distributed across the county to bring essential services closer to the people. Grifotere Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ni njĩtagwo Weru wa Mwangi.